Gũtarĩ kũndũ kũraihu. Magatũmwo na kũu. Ĩĩ. Na ta rĩu tuge gũkorwo nĩ ta kũrĩa kwanyu Icamara, ũgakorwo atĩ mũtungatĩri mũngĩtuĩka atĩ ta rĩu we nĩ wakunũrwo kũu, ndũngĩtungata kũu. Ĩĩ, ndikana nĩ ũrĩ wamenya gĩtũmi. Ĩhĩ. Ĩĩ, na ndũrĩ weyũria. Ndũĩ rĩu no gwĩciria mũndũ nĩgetha ndagagĩtungate ningĩ ndagagĩtuĩke agĩtungatwo hau mũciĩ, ũgĩtungate bũrũri mũgeni. Nĩ tondũ kwĩragwo kĩrĩa mũnabii ndendete kwao. Ndaiguagwo kwao. Na ndaiguagwo kwao. Kwanza rwa kĩrĩa gĩatũmire mambe Jesu. Jesu onake rĩ. Yes. Jesu rĩ, weciria nĩkĩ gĩatũmire? Nĩ kĩhũthio. Yes. Kĩrĩa gĩtũma, kĩu nĩkĩo gĩtũmaga by the way. Ũkaiguaga mũndũ arĩkia gũkunũrwo. Nĩ kana arĩkia gũitĩrĩrio maguta. Ũkaiguaga mũndũ ũcio by the way nĩ athiaga rĩngĩ ta rĩu gwitũ Gatoreki nĩ ũiguaga mũndũ ũcio nĩ athiĩ eka igongona kwao. Mũciĩ. Yes. Nĩwanyita? Rĩa gũkũngũĩra. Rĩa gũkũngũĩra gũitĩrĩrio maguta kũu na gũkunũrwo kũu. Agacoka rĩu kuma hau. Ũkaigua atũmwo rĩ. Kaimosi. Nĩkuo atũmwo. Yes. Kana ũkaigua mũndũ ũcio nĩ atũmwo kũndũ kũngĩ, nĩ atũmwo Naivasha. Kũu nĩkuo aratungata. Aregaga kũrehwo atungata wanyu nĩkĩ? Na oke andũ arĩa aroka kũhunjĩria hau nĩ arĩa makũrĩte nake. Makũrĩte nake. Nĩ moĩ twaganu twake tũrĩ Wanamjua, wanamjua, wanamjua. Akorwo nĩ tuge nĩ ta kanitha wanyu, akorwo nĩ father okaga hau arũgamĩte ũguo akĩmwĩra, rĩu atĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Exactly. Na mũndũ ũcio nĩ ũmũĩ wega mũno. Nĩ ũmũĩ wega arĩ kuma ũnini wake. Ningĩ reke ngũteithie ngwĩre. Wacha nikwambie. Nĩ kũrĩ andũ still they will think that nĩ ũgũteithĩka mũno. Nĩwanyita? Yes. Wĩ kũu atĩ ũgũteithĩka mũno. Koguo gwakinywo nĩ hĩndĩ ya kũhotha rĩ, mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ arahothaga ciringi 500 rĩ, no nginya ikũrũkie. Ndũkagunĩke, ndũgateithĩke. Ici, nĩ ndĩronire nĩ aragũrire ngari ĩngĩ niĩ tiri. Niĩ Ndakagunĩke. Nĩkĩo wonaga nginya makanitha ta ma ACK, Yes. PCA, AIPCA. Yes. Nĩ ũkoraga atĩ andũ acio by the way matũmagwo kũraya kũraya. Marĩkia gũitĩrĩrio maguta. No ũngĩtũmwo hau area ya hau hanyu. Aca. Atĩ hau atĩ anga nĩho wĩkaga atĩa. Aca. Rĩu arĩa matakoragwo na rũu rĩ, nĩ kanitha ici cia gwĩtirania na marigũ. Acio matikoragwo na maũndũ maingĩ. Tondũ we wakĩambĩrĩria kanitha hau haku nja. Ndũĩ nĩ gwaku. Wakĩambĩrĩria kanitha gwaku. Ũragĩthiĩ kũna ndũkĩrĩ branch ĩngĩ. Ona gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ. Wathiĩ kũna ndũrĩ branch ĩngĩ. Ana iko icio nicio matũraga macambanagia. Yes. Ithe nĩguo itiagaga tũbara here ni there. Nĩ ũndũ wa gũkorwo kanitha ĩyo ĩrĩ o ha. Ĩrĩ o hau. No rĩu aya reke ngũteithie ngwĩre. Warĩkia gũkunũrwo okorwo kwanyu kũrarĩ rĩa bai. Ũthiaga ũgeka mitha, kũu nĩ gũcera rĩu ũrĩkaga atĩa? Ũrĩceraga. Ũrĩceraga. Tondũ wa kĩhũthio. Kĩrĩa gĩkoragwo kwanyu. Yes. Ona nĩ ũkũigua cũcũ wanyu akiuga ndangĩndungata. Ndakũhunjĩria niĩ. Ta rĩu reke ngũrie. Thiĩ ndamuoya marigũ makwa arindũririe. Ndakũhunjĩria. Thiĩ ndamuohera. Ta rĩu ona rĩrĩa gwĩtanagwo altar call, ĩrĩ kanitha ici ikĩhonokagwo rĩ. Ũgĩthiĩte atĩ ndĩ wa hau gaithece na tũkũrĩte nawe rĩ. Yes. Wacoka wathiĩ PCA, kana wathiĩ thukuru wathoma woka na wakunũrwo rĩ. Yes. Ũcoke ũrehwo kanitha, ũcoke ũkenie nĩ ũramenya ndĩ hau ũguo ũcoke wĩtane atĩ ũke altar call. Ũira na kũhonoka. Nĩ, na tũkũrĩte nawe. Ũkaigua kumĩra. No kĩhũthanio kĩu kĩngĩkĩreka. Ngũkũhũthia niĩ. Ngũkũhũthia. Ona ũkarigwo ndatuĩkire atĩa mũtungatĩri na ndianyitaga CRE. Gũtirĩ kĩndũ wanyita, Tũthomete nawe. nĩ ndakũcindaga thukuru. Nĩ ndorĩte, he hĩndĩ kworĩtio, mwarimũ akoria wega harĩa mbere, akoria Jesu aciarĩirwo kũ, ngĩoya guoko igũrũ ngiuga Misiri. Atĩrĩ, nĩ niĩ ũreta altar call. Thutha wa kũhũra injiri. Nguga aca, ũcio ndakũnjigĩrĩra moko. Nĩkĩo wonaga. Ndũngĩrekwo kwanja nginya na maũndũ manyu ma kĩbamĩrĩ. Yes. Atĩ kwĩna hihi mũndũ wanyu marathogothanĩtie anga nau. Siasa cianyu cia kĩbamĩrĩ. Yes. Tondũ siasa cia kĩbamĩrĩ nĩ ũiguaga cikoragwo kwĩ siasa ikoragwo itambanĩirio cia agu na agu. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na ũmenye mbarĩ yanyu ĩkĩrĩ o hau. Ĩĩ. Guka wanyu arĩ wa atumia atatũ. Ĩĩ. Koguo mũrĩ o ha? O hau. Mũrĩ o hau. Ĩĩ. Mũtiakũrire mwendaine. Yes. Tondũ guka wanyu ndahotire gũtũma mwendane. Ĩĩ. Nĩ ũkuona? Yes. Rĩu koguo na nĩwacoka ũtuĩke atĩ we nĩwe weyamũra kwanyu. Ĩĩ. Watuĩka mũtungatĩri. Ĩĩ. Ũcoke ũreherwo andũ acio hau. Ĩĩ. Nĩ mekũrega nginya kwamũkĩra. Yes. Ĩĩ. Ndũgakoma Ũkarĩkia kĩndũ gwĩka kĩũru. igongona wega. Ĩĩ. Warĩkia gwĩka igongona gwatuĩka nĩ ihinda rĩa kĩ? Rĩa kwamũkĩra. Rĩa kwamũkĩra. Ĩĩ. Na mũndũ nĩ mũhingũrĩre biũ kwamũkĩra. Ĩĩ. Akarega kwamũkĩra. Ĩĩ. Ĩndĩ kwamũkĩra na magacoka rĩu makambĩrĩria gũtũmaga marũa kũrĩa kĩrĩa. Headquarter. Ĩĩ nĩ headquarter. Ĩĩ ũthamio. Ĩĩ, na nĩ andũ anyu marandĩka. Tondũ nĩ a kanitha-inĩ thĩinĩ. Ĩĩ nĩ anyu nĩo marandĩka. Ĩĩ. Ndũngĩhota. Ĩĩ. It becomes very difficult. Yes. Nĩkĩo wonaga mũndũ atũmagwo nakũ? Na kũu kũraihu. Na kũu kũraihu. Ĩĩ. Wanyita tondũ Yes. andũ acio nĩ makũĩ mũno. Ĩĩ. Wanakujua sana. Na nĩ tondũ ũkĩrĩ o mũndũ okorwo nĩ your brother mũrigainie nake o hau rĩngĩ no mũrĩkũrutana. Ona to ũguo andũ aya andũ mahũthagia andũ na tũmaũndũ. Ĩĩ. Tũnini especially the past. Yes. Past nĩyo ĩkoragwo ta rĩu ona Kristo we mwene rĩ. Ĩĩ. Aringa kĩama rĩ. Na nĩkĩoneka biũ nĩ kĩama aringa rĩ. Wakĩiguaga o mũndũ ũngĩrakaga nĩ atũtigithie. Ĩĩ. Ĩĩ. Kaithe atahũraga randa harĩa. Ndahũrĩra ithe kĩama kĩu ahũrĩre ithe. Ũrera andũ ũrahunjĩria andũ atĩ Ngai nĩ okaga na akaruta mũndũ mũtoro-inĩ na rũkũngũ-inĩ. Ũrariũkia mũndũ. Ĩĩ. Ũkariũkia mũndũ. Yes. Nĩwanyita? Ĩĩ. Na ũgatuĩka nĩ arariũkirio nĩ kata. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ĩĩ. Ũkaigua andũ moria atĩrĩrĩ, he, kaĩ nĩ arakĩriũkania ĩ. Ĩĩ. Andũ aya arakĩmatiga kũ? Gakĩriũkagio o akwene. Ariũkagio akwene. Ũguo nĩguo matũire na Kristo. Ĩĩ. Anjiguaga nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ metĩkia ũhoro wake. Rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ anyu kana andũ a kwanyu, itũra rĩa kwanyu, warĩkia gũkunũrwo, ĩtangĩkorwo nĩ kanitha yaku we yaku binafsi waiga hau. Ĩĩ. Ya itũra rĩanyu. Ĩĩ. Andũ aya angĩ kanitha iria cikoragwo na na structures. Yes. Itingĩgũcokia kwanyu. Aca. Marekaga ũkahunjie na hau haraiharaihu. Ĩĩ. Harĩa andũ matakũ? Matakũĩ. Harĩa andũ matakũĩ tondũ nĩ ũkũmbwo nginya kĩgenyo kwanyu. Ĩĩ. Andũ anyu megũkũmba nginya kĩgenyo. Yes. Biũ kĩega proper. Ĩĩ. Na kĩyũmĩrĩrie kĩgenyo kĩu. Ĩĩ. Tondũ gũtirĩ ũndũ matangiuga. Ĩĩ. Tondũ nĩ makũ? Nĩ makũĩ. They know your strengths. Yes. And they know your weaknesses. Ĩĩ. Nĩ moĩ. Ĩĩ. Ona no ũthiĩ hau mbere kũhunjia ũigue mũndũ okĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũtungatĩri amba ũtige ũguo. Ĩĩ. Kana ona ndĩragwĩta mũtungatĩri. Ĩĩ. Kama amba ũtige ũguo ũkũhũthia. Nĩ mũgĩkũrĩte nake na mũthomete nake. Mũthakaga mũbira nake. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ na gũthaka ndati kũu. Ũigua kũria atĩ na rĩu tondũ by the way nĩ ũragĩkunũrirwo rĩ. Ĩĩ. Na ũrakĩrehwo gũkũ na nĩ wega rĩ. Maembe maithe wa njambi atĩa? Aiko waiyĩte maembe. Mwaiyĩte nake. Mwaiyĩte nake. Nĩgetha woherwo ũndũ no nginya wambe ũ-confess. Na nĩguo arenda. Arenda ũ-confess. Arenda ũ-confess. Ũcoke ũhoe kuoherwo. Ĩĩ ũkaigua kwĩra atĩrĩ, na rĩu tondũ ithe wa njambi akĩrĩ haha rĩ. Ĩĩ tũtirĩkie ũhoro ũcio. Tũtirĩ, reke tũrĩkie ũhoro ũcio. Ithe wa njambi. Rũgama. Rũgama nĩ akwĩra rĩu. Arũgamia gĩthomo. Ona gĩtĩo kĩu atĩ kĩa mũtungatĩri wanyu ndũngĩkĩona. Wekĩona. Atĩrĩrĩ, na gũkũ ũguo warĩkia gũcomoka na gũkũ andũ nĩo maigaga atĩ nĩ tũrareheirwo kĩ? Mũtungatĩri. Mũtungatĩri. Ĩĩ, twĩna mũtungatĩri mwerũ. Na makambia gũkũ-analyze. Yes. Ũrĩa ũhana. Ĩĩ. Kwanyu gũtirĩ analysis ĩkagwo. Magĩkũĩ. Magwĩka analysis Magĩkũĩ. ĩrĩkũ? Marigagwo nũ ũyũ woka kũrehe Kristo gũkũ. Nũ ũyũ? Rĩrĩ Kristo warehe. Ũcio okorwo nĩ ũrĩtũhunjagĩria rĩ. Nĩ ona niĩ ngĩrĩ mwegega. Ĩĩ, Nĩ ona niĩ no ngĩhunjie. No mĩtugo rĩ. Ndiũĩ kana nĩ acenjirie. Ĩĩ. Ihinda no korwo agĩcenjia ihinda rĩrĩa arĩ gũthoma ĩ. Ndĩrakwĩra acio matikoragwo they don't give a hoot. Ĩĩ. Matikoragwo na rũu. Yes. Na nĩkĩo ngwĩraga ona ũmũthĩ ũyũ even today. Korwo injiri ĩyo ya Kristo Arĩkia gũciarĩrwo kũrĩa Bethilehemu, kohokire kũhunjia Misiri kana ahunjie gũkũ Kenya, andũ arĩa metagwo Jews thaa ici nĩ mangĩtĩkĩtie atĩ Kristo nĩ aciarirwo. Ĩĩ. Nginya ũmũthĩ matũire memwetereire. Thaa ici nĩ gweterera metagĩra na aciarirwo hau nao. Na ithuĩ tũthiaga kwao kuona kũrĩa aciarĩirwo. Ona mamĩtuire site ya tua marĩhagia mbia ũgũthiũrũrũkia kũu, makarigwo nĩ ũrimũ ũrĩkũ wa kũrehe kũu. Ene ũhoro nĩo ene ũhoro. Yes. Tondũ mũnabii Ndaiguagwo kwao. Ndaiguagwo kwao. Rĩu koguo rĩngĩ na rĩngĩ nĩkĩo wonaga that is by the way major ũndũ ũrĩa major ũtũmaga rĩngĩ na rĩngĩ ũgakorwo kana major reason ĩtũmaga atĩ wona warĩkia gũtuo mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha cia mĩtaratara matingĩreka ũhunjie kwanyu. Nĩ ekwĩyumĩria mũndũ na atũme irũa rĩũru mũno. Ĩ rũgongo. Ĩ o makĩenda wĩke atĩa? Ũthamio. Ũthamio. Tondũ nginya ũiru wĩkuo ũtahana. Tiguo ũcio ũgĩtũmaga kwanja rĩu magacoka makona ta ũrateithĩka mũno. Kwanja maracoka maigua atĩ nĩ mũreka atĩ harambee ya kũgũra ngari. Ya Magacoka mũtungatĩri. makaria atĩ nĩ ũragũra ũkaigua morania atĩrĩrĩ, o rĩu aratigire gũthiĩ na maithikiri. Rĩu ningĩ arenda ngari. Ona ithuĩ tũtigũrĩte. Ona ithuĩ no anga tũkĩgũrĩte ngari. Ningĩ rĩ, kaĩ arauma kũ? Ndainũkage kwao. Angĩkorwo nĩ ta batha wa Catholic arĩa maikaraga rĩngĩ nyũmba-inĩ cia kanitha cia parish. Wewe ũinũkage kwanyu. Haha nĩ ha? Haha nĩ ha kũgũrĩrwo ngari? Kaĩ athiaga kũ thukuru, thukuru. Athiaga kilomita 7. Ona Na nĩ nĩ athiaga ranji, nĩ acokaga ranji mũciĩ. No ngari. Arendia ngari tũmũrutĩre kũ? Ĩyo nĩ arehere kũ kwanyu. Ona nyũmba ĩrĩa ĩragwo nĩ nyũmba ya mũtungatĩri ĩrakwo rĩ. Ĩyo no yakwo na mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩ ũhoro ndakũhe. Nĩkĩo wonaga tondũ andũ matiũĩ rũkĩhacĩka. Na andũ matimakaga. Aca. Na andũ thikũ icio na maguta matitambũraga. Aca. Aca. Matitambũraga. Atĩ gĩtĩo kĩrĩa kĩahetwo okorwo nĩ atungatĩri. One wanyu. Kwanja wanyu na tiga ũguo. Yes. Ta rĩu wona thaa ici ũngĩigua atĩ mũndũ wanyu nĩ atuĩka batha wa Gathoreki. Nginya kwanyu mũciĩ. Onokorwo nĩwe mũnini. Nĩ atuĩkaga elevated to another level. Ona ũkĩigua andũ makiuga ithuĩ gwitũ nĩ tũrĩ mũtungatĩri. Nĩ kũrĩ father. Gwitũ nĩ kũrĩ mũtungatĩri by the way. Na with a lot of pride. Ona kahinda kararĩ ho. Arĩ u arĩa mekuo ũiguaga kũria atĩ watigire njohi. Na nĩ aramenya nĩ watuĩkire mũtungatĩri. Atuĩkire mũtungatĩri. No kũgũra nĩ ũkĩgũraga. No kũgũra nĩ ũgũraga. Kwĩra rĩngĩ na rĩngĩ rĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone. Mũndũ arutwo kĩ? Kwao. Kwao. Matingĩtĩkĩra ona niĩ ndingĩtĩkĩra. Nĩ mekuona nĩ woka Sunday nĩ kwareherwo matega. Wareherwo nginya wareherwo njogoo na kabici. Nũ ũrarehe? Arĩa makuĩ matingĩkũrehera. Acio nĩ makũreheire mboco ya aerobin.